Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu nĩrĩo aikari a itũra rĩrĩ rĩa Karera maugĩte maaĩ kuma huhĩrio-inĩ ya mũberethi wa ndemu ya Karimenu 2 makoretwo magĩitĩka na kwaraha mĩgũnda-inĩ yao. Niona ta niĩ ndĩ kĩrĩa ndĩrĩaga na ndĩ mũtumia wa ndigwa na mũgũnda wĩ marigũ wĩ mĩanga wĩ ikwa rĩu andĩroria ndĩrĩaga kĩ tondũ indo ciakwa ciothe nĩ ciathũkio mũgũnda mũgima. Nĩ mwaraho ũrĩa maugĩte ũmatũngĩtie hathara ĩtarĩ ithabu ya irio ciao kũma kumana na kwarahĩrwo nĩ maaĩ maya mĩgũnda-inĩ yao. Ndio nĩ maaĩ ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru na twageria kwĩra andũ athi moke mahinge maaĩ matiũkaga, ũguo matithikagĩrĩria makaya maitũ tondũ maaĩ macio kuma rĩrĩa mainire nĩ kwarĩ na indo ciathũkangirio. Kuma mĩtĩ ya mĩkorobia, mbembe, marigũ gwata thara wa ng'ombe cikoretwo cikiuma kĩmwe thutha wa kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkĩrwo nĩ maaĩ maya. Mũberethi ũyũ nĩ watũrĩkire ũkĩambĩrĩria kũruta maaĩ na magĩthiĩ mĩgũnda, mathiĩte ta mĩgũnda 10 na ũmwe mwena ũyũ, na rĩu maaĩ macio nĩ mathiĩte makĩũmagia mĩtĩ, ona ta gũkũ gwakwa nĩ momĩtie mũkorobia na thara na maũndũ mangĩ maingĩ. Atarĩirie atĩ ona thutha wa kũhũra riboti mahinda kwa mahinda kũrĩ kambuni ya ũtambia wa maaĩ ya athi matirĩ mona mũng'etheri. Rĩu twĩtĩte andũ aya mũberethi ũyũ na tũrona kamareka kahora mũno, rĩu tũrenda mahiũhe nĩgetha moke matwĩre ũrĩa marenda, nĩ tondũ nĩ tũrenda kũrĩhwo ngarama tondũ indo nyingĩ biũ nĩ cithũkĩte, magerete na rungu na makage rĩu maumĩrĩte igũrũ. Maugĩte rĩu marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu makiuga atĩ kĩhoto no marĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte kuona irio ciao ciothe nĩ cianangĩtwo nĩ maaĩ macio. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte thengia yakĩo kĩnene kĩrĩa makoretwo nakĩo mĩgũnda-inĩ, mwaraho wa maaĩ maya rĩu waya kũmatiga marĩa hoi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Karera Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.